Kameme TV. Nĩ gĩkeno kĩnene gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe ũmũthĩ ũyũ arĩ gatano ga kiumia tarĩki-inĩ 8 mweri-inĩ wa Kĩhu rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũkĩnyitanĩire na mabũrũri mangĩ mũthĩ ũyũ wa gũkũngũĩra atumia. Happy International Women's Day. Tũgakĩmũkũngũĩra o mũtumia wothe harĩa hothe aruma, nawe ũngĩkorwo wĩna ndũmĩrĩri yaku ũngĩenda no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra, hihi nũ ũrakũngũĩra, nĩ mũtumia ũrĩkũ ũrakũngũĩra mũthĩ ũyũ, no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra rũrenda-inĩ rwitũ rwa Facebook, na tũgũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri ciaku. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri watinda ũkĩgariũra na tũgakĩhoka wĩgũtindia thayũ. Reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Matemo ma mohoro matũra-inĩ. Mngoje kwanza nimsaidie rais kwa kipindi chake. Ikifika kutamatisha hapo, rais mwenyewe atatuongoza. Munini wa President Rigathi Gachagua kwĩra atumia nĩ magweteterera mangĩkaiyũkia gĩturwa kĩa munini wa President ta ũrĩa marerithĩirio nĩ President William Ruto mũthenya wa ira. President William Ruto gũtongoria bũrũri wa Kenya gũkũngũĩra mũthĩ wa kĩmabũrũri wa atumia, gũkũ akĩamũra atumia 10 ta mabarũthi a Kenya mabũrũri-inĩ matiganĩte. All officers who have served for more than 3 years anywhere in Kenya must leave to other stations. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki kwanĩrĩra gũthamio kwa maabitha borithi arĩa maikarĩte ceceni-inĩ ĩmwe kwa makĩria ma mĩaka 3 nĩguo matigathararie mbara ya kũhukia njohi thumu. Ningĩ kũnyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũranyambura wa Wamũca mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, ambunge nĩ mathingatĩtwo kũnyitanĩra harĩ gũtigĩrĩra atĩ mendekithia ma riboti ya kamĩtĩ ya ũiguano nĩ makinyanĩrio hatarĩ na mũgucanio. President William Ruto na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga nĩo maikĩtie rĩtana rĩrĩ thutha wa kwamũkĩra riboti ĩno, gũkũ gũkĩgĩa na rĩtana rĩa atĩ riboti ĩyo ĩbatiĩ kũrutithio wĩra ĩtagũthogwo. Kimani wa Ngũnjiri nĩwe wĩna riboti ĩno. We received the report of the National Dialogue Committee, which is a negotiated document that pulled the country out of hostilities to the peace that we have today. If fully implemented, it offers an opportunity for peace and reforms that could put this country on a path of prolonged stability and equity in the years ahead. As was the case with the process, this document has enemies from reactionary forces across the political divide, inside and outside Parliament. It requires vigilance. We need to look back and reflect on the circumstances that led to the dialogue and whether we really want to take Kenya back there. The best gift that we can gift to those families who lost their loved ones, those who lost property, is to ensure that never again in this country shall violence become part of our political discourse, and that we shall always endeavor as a nation to speak with each other and resolve our issues amicably. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni augite riendekithia ria mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto rigie guthukira mutumia giturwa kia munini wa mutongoria wa bururi kiama-ini kia UDA ti ria gukinyanirio na ihenya ta uria amwe merigiriire. Akiaria ri kaunti-ini ya Embu igongona-ini ria gukunguira muthi wa kimabũrũri wa atumia riria mauma hamwe na President William Ruto, Rigathi augite riciria riu ni riega no rigakinyanirio matiriha ikereka ria utongoria wao wa miaka 10 na ri ta njira ya gukungũĩra atumia. President ni anĩrĩire kwamũra atumia 10 ta mabarũthi na angĩ 6 ta anini ao. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩ matongoririe bũrũri kũnyitanĩra na thĩ yothe harĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia kũrĩa merekeire nginya kaunti ya Embu kũrĩa igongona rĩrĩ rĩkũhanĩkaga. Na kuona watho ũyũ ũkĩte thikũ ĩmwe tu thutha wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kuga nĩmekwaranĩria na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩguo kũgathĩka watho wa atĩ akorwo president nĩ mũthuri mũnini wake akoragwo arĩ mũtumia. When Riggy G and myself tukifika hapo mbele na tumepangana, tumekubaliana vile itaenda, we must also agree that going forward, if a man is a candidate for president in our party, the woman must be the running. Rigathi nĩahiũkĩte gũteanĩria ũhotekeku wa ũndũ ũyũ gũkinyanĩra ica-inĩ ikuhĩ, akiuga no ũhotekekire wona we na president marĩkia ikereka rĩao rĩa wathani wa miaka 10. Lakini wengine unajua haku wanaelewa. Rais alisema ataniongelesha tuwapange pale mbele tukimaliza mambo yetu. Sasa wengine walikuwa wanafikiria ni saa hii, so lazima sasa mngoje kwanza nimsaidie rais kwa kipindi chake. Ikifika kutamatisha hapo, rais mwenyewe atatuongoza, atatuonesha vile tutapanga hawa mama na vile mambo yao itakuwa sawa sawa. Katiguo mukwenda. Igũrũ rĩa president nĩahinyĩrĩirie atĩ nĩehotorete gũtigĩrĩra watho wa maiganani nĩũgũkinyanĩra rita rĩrĩ thutha wa gũkorwo ũtarĩ wahotekeka, akiuga riboti ya kamĩtĩ ya gwetha ũiguano ya NADCO nĩyo ĩrutĩte kĩhonia kĩa watho ũyũ. On the matter of the two-third gender rule, I am happy that men, members of parliament, have now committed that the quest, the search for this solution on the two-third gender rule will be found this time round. And I'm happy, Your Excellency, for the first time in the history of Kenya, tumeleta mama kati katika programs za county na programs za Kenya. Na wewe, Your Excellency, I want to thank you for seeing the effort of the woman of Kenya and finding it necessary to support programs for women. Na arĩ ta njĩra ya kuonania wĩrutĩri wake harĩ kũnyitĩrĩra ũtongoria wa atumia, president nĩanĩrĩire kwamũra atumia 10 ta mabarũthi na angĩ 6 ta anini a mabarũthi mabũrũri-inĩ matiganĩte, ũndũ ũrĩa augĩte akinyanĩirie thutha wa kuona wĩrutĩri wa atumia ũtongoria-inĩ. Leo asubuhi nimewapatia kina mama 10 kuwa mabalozi wetu katika nchi mbalimbali ya dunia, na vile vile kuwapatia kina mama wengine 6 deputy ambassadors kama pia heshima ya siku hii ya International Women's Day. Na leo ni siku ya kuambia rais hadharani, sisi kwa ile nafasi umetupatia, tutajitolea, tutafanya bidii maradufu ili tuweze kuhakikisha ya kwamba ile ndoto yako, that vision that you carry, we will fulfill. Kwa sababu ya uongozi wako rais, yule mama wa hapa Embu, hata ambaye anatoka kwa kile kijiji kidogo, atapata tumaini leo ya kwamba yule msichana wake mdogo anamfunza kwa jasho ya kuuza mogoka ama kitu kingine kile wanalima hapa Embu, anaweza kupata nafasi ya uongozi katika nchi hii. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Tũgĩthiĩ na mbere, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩ athanĩte gũthamio kwa maabitha a borithi arĩa maikarĩte ceceni-inĩ ĩmwe kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 3 kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Akĩaria hĩndĩ ya mĩcemanio na kamĩtĩ cia ũgitĩri kaunti-inĩ cia Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Nyĩrĩ na Murang'a, Kindiki nĩaugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩa gũtigĩrĩra maabitha aya matinathararia birigiceni iria irathiĩ na mbere cia kũhukia njohi thumu, ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria kũgacĩrithia mĩbango ya ũgitĩri. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki ũmũthĩ atinda agĩtuĩkania kaunti-inĩ cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya gũcemania na kamĩtĩ cia ũgitĩri, itanya inene arĩ kwarĩra mĩtaratara ya gũkinyanĩria birigiceni ya kũhukia njohi thumu thikũ ĩmwe tu thutha wa thirikari kwanĩrĩra mawatho merũ ma kũhũrana na njohi. Akĩaria hĩndĩ ya mĩcemanio ĩno kaunti-inĩ cia Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Nyĩrĩ na Meru, Kindiki nĩanĩrĩire kwambĩrĩria kwa mĩhang'o ya gũthamio kwa maabitha a borithi arĩa maikarĩte ceceni-inĩ ĩmwe kwa makĩria wa mĩaka 3. There is no discussion about it. There is no procedure about it. It's a security measure we are taking to save the country. All officers who have served for more than 3 years anywhere in Kenya must leave to other stations, and that exercise begins today. Kindiki nĩaugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria kũhukia kaimana ciĩko cia maabitha amwe a borithi arĩa maranyitanĩra na ekinaĩ, ona ningĩ gũthararia mĩhang'o ya thirikari ya kũhũrana na njohi ngananie. You cannot enforce the law if you are conflicted. If you are in this business and we are enforcing the law around the same business, is not possible. Hamwe na ũguo, Profesa Kindiki no arutire mũkana kũrĩ atongoria igũrũ rĩgiĩ kũingĩria ũteti harĩ mbara ya kũhũrana na njohi ici. Now, the moment you introduce a politician, the characterization of the matter as a security operation is lost. Rĩathana rĩrĩ rĩũkĩte ona thengia wa gũkorwo nĩ rĩaringĩte ihiga wathani-inĩ wa hau kabere, kuona mwaka mũhĩtũku igoti nene nĩ rĩendekithĩtie mbere ya abitha wothe athamĩtio ceceni-inĩ njerũ, rũhonge rwa borithi nĩ rũbatiĩ kũrora kana abitha wa borithi nĩ arĩ na bamĩrĩ, ũndũ ũmwe na kũrora ihoto cia ciana iria irathiĩ thukuru. Rĩathani rĩrĩ rĩũkĩte kiumia kĩmwe thutha wa Kindiki kũheana mũkana mũrũrũ kũrĩ maabitha a borithi arĩa kũrerĩkana nĩ maranyitanĩra na ekinaĩ. Public official, NGAO, National Police Service, whether Kenya Police Service or APS, KWS, everybody here, DCI, NIS, Chief, any public official who is in this business must stop. Maya mahanĩkĩte thikũ nini thutha wa andũ 23 gũkua thutha wa kũnyua njohi thumu kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mĩario ya Kindiki no ĩkindĩrĩtwo nĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua arĩ kaunti-inĩ ya Embu, akiuga thirikari nĩ ĩgwĩka ũrĩa wothe kũhota kũhukia njohi cia ibango. Wale wote watu walikuwa wanatengeneza sumu na kuuzia watoto wetu, hizo factory zote tumefunga. Haya, riboti ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo ikereka rĩa mbere rĩa mohoro matũra-inĩ. Ndũgetĩkĩre kũtegetũra mũtambo ũcio, nĩ tũgũcokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wigire mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Dettol Soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Ball with the best in the NBA. Make a date with Cristiano Ronaldo and N'Golo Kante as the Saudi Pro League returns. Excitement, boom, goals and millions of emotions. Who will be the ultimate Bundesliga champion? Absolutely unbelievable. Warm yourself up for more sports, more action, and more fan celebration on Star Times. On Star Times. Stream and catch up on your favorite games. Download the Star Times On app now. Star Times. Enjoy digital life. Nĩ ũrenda kwambĩrĩria thabarĩ ya gũgũcanjamũra na gũkũruta maũndũ maingĩ ya gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ? Ũka Tips College Thika, kũrĩa twĩrutagĩra makĩria gũkũhe gĩthomo kĩa mwanya gĩa theory na practical harĩ kothi ta hospitality, engineering, cosmetology and beauty therapy, business, journalism, community health, driving na ingĩ nyingĩ. Nĩ wĩharĩirie kwambĩrĩria thabarĩ ĩno ũtakariganĩrwo ya kĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie gũthomera? Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tips College, a highway to future success. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria oro rĩngĩ, tũthi na mbere na kũhungura matũra-inĩ maitũ. Thĩ yothe gĩkũngũĩra mũthĩ wa atumia thĩinĩ wa thĩ. Gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ kĩa IMLU nĩ gĩthingatĩte thirikari gũtigĩrĩra bamĩrĩ iria endwa ao makuĩrĩire moko-inĩ ma maabitha borithi nĩ ciona kĩhoto kĩao. Ĩrĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ, gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩnyitanĩire na atumia arĩa makoretwo makĩgerera mĩnyamaro ĩno, kũrĩa magĩire na ihinda rĩa kwamũkĩra mataro ma kĩmũtũrĩre na kĩwatho kũrĩ arĩa maragerera marageria gũkinyĩra kĩhoto rũhonge-inĩ rwa magoti. Na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, atumia aya othe manyitithanĩtio nĩ ruo, ruo gũtarĩ mũndũ ũngĩ o wothe ũngĩhota gũtaũkĩrwo, ruo rwa gĩkuũ gĩa ciana, athuri kana andũ arĩa maciaranĩirwo, na ti nĩ ũndũ wa ndwari, amu aya nĩ andũ moragĩtwo nĩ maabitha a ũgitĩri. Gũkũ itũũra-inĩ rĩa Mathare, njũragano ta ici na makĩria iria irakuruhania mbeũ njĩthĩ ihanĩkaga o mũthenya. Sara Wangari agĩtarĩria ũrĩa mũrũwe ekũĩirwo wũici na akĩũragwo ta nyamũ. Mwana wakwa aumĩte wĩra-inĩ, na mwana wakwa atahagĩra andũ maĩ, wĩra ona ũtarĩ kĩene, no nĩ onaga ciringi yake ya mũhuko na akahota kũngũrĩra mũtu. Na mũthenya ũcio nĩ acemania na thigari, mũthigari ũcio, na nĩ mamũhũrire marithathi na makĩũraga mwana wakwa. Jane Nzioki nĩ mũciari ũngĩ ũtarĩ wahonia nguraro cia ngoro thutha wa mũrũwe wa mĩaka 15 kũhũrwo rithathi nĩ maabitha a ũgitĩri mĩaka 3 mĩhĩtũku. Sasa mahali alishutiwa ni hapo si mbali na kwetu. Sasa penye alishutiwa nikaenda mochari, nikapata kweli ameuliwa. Nikamtoa nguo, nikamfungua, nikaambia daktari nataka kuangalia nini. Aniambia risasi zenye alikuwa amepigwa risasi 12. Riboti ya gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ kĩa IMLU ya mwaka wa 2023 yonanĩtie atĩ andũ 67 nĩ moragirwo nĩ maabitha a borithi mwaka mũhĩtũku. Namba nene arĩ ya mbeũ njĩthĩ a gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 18 na 35. Na kuona njũragano ici no irathiĩ na mbere gũkũ Mathare, atumia aya matarĩirie atĩ hĩndĩ ciothe maikaraga na guoya. Kitu inaniumanga sababu kama maaskari na waonanga na bado wanakuja bado wameandika huyu mtoto mwingine ndugu yake, bado wanamtafuta, wanataka kumuua. Sasa mimi ndatoa usaidizi wapi? Riu kiria turauga thiini wa Mathare thaa ici, tondu twaigua micinga ĩyo ĩkĩgamba rĩ, kĩronda kĩrĩa bado gĩgeka atĩa, gĩgatũcokerera. Ni ithuĩ kĩrĩa tũngĩhoya nĩ president witũ acokere kiugo kĩrĩa augire ũhoro wa ciana kũragwo. Lazima tushinde. Makĩitũrũra hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ũmũthĩ, atumia aya othe makoretwo makĩgerera ruo rũrĩa rwanatindĩkĩrĩria amwe ao kũrika ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia o makĩgeria kũriganĩrwo nĩ maũndũ maritũ marĩa managerera. Rĩu nĩ marahota kwĩrutĩra mawĩra mao, aingĩ ao nĩ matigĩte kũnyua, nĩ matigire ona kũhũthĩra ndawa cia kũrebia, nĩ macokete gũkorwo magĩka kĩũndũ gĩa kũmahe umithio nĩgetha marere ciana ciao na mahote gũkũria mĩciĩ yao. Ta ũmwe wa atarani arĩa makoretwo magĩtirithania na atumia aya, Wangari wa Mwangi augĩte thabarĩ ya kũhonia ironda ciao cia ngoro nĩ nditũ, ĩndĩ nĩ mambĩrĩirie gũkinyũkia makinya. Nĩ tũkũmeraga nĩ wega ona gũcemanagia, magathakaga tũmĩthako ona ta tũrĩa twana tũthakaga twa kati kana gũikanĩria banya na marĩ hau ruo rũu rũkanyihanyiha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa. Namba ya Kenya arĩa maraingĩra kothi-inĩ cia moko na thutha wa kũgerera thukuru-inĩ cia colleges na university no ithiĩte na mbere na kuongerereka, ũndũ ũrĩa rĩu wonanĩtie bata wa kũhĩmbĩria kothi ici kumana na umithio wacio. Arĩ mũthenya wa gũkũngũĩra atumia, tũraranĩria na Njoki Maina ũndũ ũmwe na Elizabeth Wandie arĩa mekĩrĩire gũthomithia a Kenya makĩria mbeũ njĩthĩ kothi itiganĩte cia moko iria ikonainie na ũthaka, ũndũ ũrĩa ũteithĩrĩirie aingĩ kũhota kwĩyaka na kwambĩrĩria mawĩra mao. Ona thengia ya mĩeke ya mawĩra gũkorwo ĩkunderete harĩ a Kenya, aingĩ ao magĩtũra na maratathi mũhuko o magĩcaria mĩeke ya mawĩra nĩguo mahote kwĩrũgamĩrĩra. Kothi cia moko no ithiĩte na mbere kũgucĩrĩria Akenya aingĩ kumana na ũhoti wacio wa kwĩyonera wĩra na ihenya. Arĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra atumia thĩ yothe thukuru-inĩ wa kothi cia ũthaka wa Rizaya Training Institute gũkũ Nairobi, tũgacemania na namba nene ya arutwo arĩa marĩkĩtie gũtua itua rĩa kũhũthĩra mweke ũyũ kũmenya kothi ici handũ ha kwĩmbĩria kothi ingĩ thukuru-inĩ cia colleges na university. Market nĩ nene na tũtingĩmĩhũnia tondũ rĩu ta ici rĩ ti ũrĩa andũ a gĩcagi wakoragwo na matiũĩ maũndũ ma rĩu othe nĩ mamenyete. Mũndũ arenda gũikara e mũthaka, mũndũ okorwo nĩ mohiki nĩ arenda mũndũ wa kũmũgemia. Kũringana na Njoki wa Maina ũrĩa nĩ mũrutani thukuru-inĩ ũyũ, aingĩ a Kenya arĩa magereire thukuru-inĩ cia university maracũngire gũthoma kothi itiganĩte cia moko, ũndũ ũrĩa ũratarĩria moguni ma kothi ici. Twĩna arutwo nginya a university, ũgakora nĩ arenda gũka onokorwo he kothi ĩrĩa aroya tene tuge accounting, ũgakora nĩ arenda gũka gwĩkaga kĩndũ ta makeup, ena passion, koguo ũgakora ona agĩthomaga rĩ no arenda gwĩthondekera mbeca. Ũhoti wa kwĩyandĩka nĩ ũtarĩirio ta ũndũ wa bata ũcũngĩria Akenya aingĩ makĩria mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria kothi ici. Kwenda gũthomera ũhoro wa njuĩrĩ kana ũkwenda o wĩra ũrĩa ũngĩhota gwĩka na moko maku wĩkĩre, ti ta ihinda rĩrĩa twarĩ ho tene andũ no nginya mangĩandĩkirwo, tũtingĩiganĩra maobici, andũ nĩ moke mahingũre mawĩra mao, moke mathome na mathiĩ mahingũre mawĩra mao. Kothi cia moko ikendererwo kuona nyingĩ ciacio itioyaga ihinda iraya gũthomera. Kwĩna kothi ta ya makeup ũgũthoma na wiki 6, ũthome kũgemania, kwenja mbutu na gwĩkĩra na mbutu iria twĩtaga cia maheni, ũcoke nĩ ũkũmĩthoma na wiki 5 na wanjie kwĩyethera mũrata waku wa o mũthenya. Twĩna kothi ingĩ cia wiki 6, twĩna kothi nginya ya mĩeri 3, twĩna kothi ya mĩeri 6, twĩna kothi ya mĩeri 9. Ĩrĩa ĩrathi mũno ya ihinda iraihu nĩ ta ya fashion tondũ ĩna maũndũ maingĩ, ĩyo no ithiĩ ta mĩeri 15. Unaweza ukaji market sana kwa digital world, unaweza ukajiandika wewe mwenyewe ama uende ukaandikwe kazi na maybe masalon zingine. Kũringana na Elizabeth Wandie ũrĩa nĩ mwambĩrĩria wa thukuru ũyũ, ũhoti wa arutwo kũgera mĩtaratara-inĩ ĩtiganĩte ya igeranio no ũndũ ũramaiga njĩra-inĩ ya kwendwo nĩ kambuni cia ũthaka o ũndũ ũmwe na andĩkani matiganĩte. Sababu kuna courses kama artisan na kuna certificate courses zinaenda mpaka diploma. Sasa kama mtu hana certificate ya KCSE or maybe hakusoma, lakini anaweza akajielekeza na anaweza ana ule ujuzi wa kushuka ama kutengeneza makucha, huyo tunampeleka artisan course. Ukimaliza artisan course unaweza ukaendelea mbele ujifunze na upate maybe course ya certificate. Na ule mwanafunzi bado utapata akiendelea na kusoma hata kama hakuwa na ile course, ile level of education yenye inatakikana, anaweza akajijumu mpaka afike level ya diploma course. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Makĩria ma ciringi birioni ĩmwe nĩcio thirikari ya Kiambu ĩbangĩte kũhũthĩra kũgacĩrithia motungata sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ya gwaka thibitarĩ njerũ, kũrĩkia iria irakwamĩte na kũhe ũthiũ mwerũ iria ikoretwo kuo. Oho thirikari ya Kiambu nĩ ĩranĩire gũtigĩrĩra mathibitarĩ mothe nĩ magathĩkĩrwo macini njerũ na cia kĩrĩu, mũbango ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kuongerera na kwagĩrithia ikĩro cia motungata kũrĩ mũingĩ, ta ũrĩa mwandĩki witũ Matthew Ndung'u aratũtarĩria. Thibitarĩ inyanya cia gĩkĩro kĩa level 5 na iria igũkorwo na itanda 200 o thibitarĩ nĩcio thirikari ya Kiambu ĩratanya gũkinyanĩria nĩguo kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ. Mũbango ũyũ wa kwambatĩria ikĩro cia motungata sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ũrakuruhania waki wa thibitarĩ njerũ, kwerũhia iria ikoretwo kuo na kũrĩkia iria ikoretwo ikwamĩte kwa ihinda, mũbango ũrĩa ũtanyĩte kũhũthĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 1.5. Hospitals will comprise outpatient and inpatient wings with 16-bed capacity maternity, 10-bed general wards, a mini theater and a laboratory. Thĩinĩ wa Kiambu twĩna thibitarĩ ingĩ ta ĩno tũraka, thibitarĩ ĩngĩ na ĩngĩ ithathatũ. Ingĩ cia thibitarĩ icio nĩ ciambĩrĩirio nĩ magavana arĩa mararĩ hau kabere na mbeca igĩthira na igĩtuĩka cia kũrũgama. Thirikari ya gavana Kimani Wamatangi yambĩkĩte waki wa thibitarĩ njerũ cia gĩkĩro kĩa level 3 o thibitarĩ ĩkĩhũthĩra kĩgĩna kĩa mirioni 50, thibitarĩ iria ikũgathĩkwo itanda cia arwaru 10 na ingĩ 16 cia atumia kũherwo ciana, motungata ma ithimi na gũthĩnjwo oho makĩrĩgĩrĩrwo gũkinyanĩrio thibitarĩ-inĩ ici. Some of those projects had stalled for more than 8 years, Mr. Speaker, some of them having been commenced in the year 2014, Mr. Speaker, and abandoned since that time. But now we have undertaken the responsibility, Mr. Speaker, of completing those projects so that we can maximize the use and reduce wastage. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa sekta ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno, mũbango ũyũ ũkwambatĩria ikĩro cia itanda thibitarĩ-inĩ kuma 1608 nginyagia itanda 3200 na ũguo kũnyihia mũhatĩkano ũrĩa ũkoretwo kuo mathibitarĩ-inĩ. Thĩinĩ nĩ gũgũkorwo na maternity, nĩ gũgũkorwo na theatre, nĩ gũgũkorwo na nyũmba itanda kũrĩa kũrĩkomagwo nĩ atumia magĩũka kũheo ciana, nĩ andũ marwara mĩrimũ ĩno ĩngĩ ya kawaida, ciana. So ĩno thibitarĩ ĩrĩtuĩkaga nĩyo referral center. Imwe cia thibitarĩ iria ikoretwo ikwamĩte nĩ hamwe na Gĩthũngũri, Thogoto mwena wa Kikuyu, Rukuma mwena wa Lari, Wangige gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete, Bibirioni Tigoni na Limuru, iria waki wacio ũcokereirie thutha wa ene kandarathi kũrĩhwo. Na rĩrĩa His Excellency Governor okire, nĩonire angĩenda gũteithia andũ a Kiambu nĩ amateithie number 1 na kũmahe ũgima wa mwĩrĩ. Thibitarĩ cia gĩkĩro kĩa level 3 iria ciambĩrĩirie gwakwo nĩ hamwe na Ndenderũ, Kĩa Waroga, Gĩtarũ, Kahawa Cukari, Kahawa Wendani Kawaida na Mwĩhoko, gũkũ iria cia Gĩtothua, Athena Ũthĩrũ na Ndaraca igĩtanywo kwambia gwakwo ica ikuhĩ. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi akiuga ihinda rĩa kwarahũra ũtungata mũkinyanĩru nĩ ikinyu. We intend to have a minimum of 1 level 3 hospital in all our wards and a minimum of 2 facilities in every heavily populated ward, Mr. Speaker. Renovations are currently ongoing at the Kiambu Level 5 hospital, which for years had been in a deplorable condition due to general neglect by previous administrations. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Nĩ ngatho mũno makĩria Matthew Ndung'u nĩ riboti ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũgĩtiriha mohoro maitũ ma matũra-inĩ kwa ihinda rĩrĩ. Tũgagĩcokia ngatho nĩ arĩa mwakorwo mũgĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri cianyu. Susan Jor ũrauga atumia othe a Murang'a Gaitega Happy International Women's Day. Priska Kanyi Happy International Women's Day to your lovely mom. Thank you mũno makĩria. Na mũndũ kana ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ya National Trading Corporation CPA Kabamiano harĩ ũguo Sweet Waters Motors Nanyuki ũrakĩendithĩria atumia othe ũkũngũĩri mwega mũthĩ ũyũ wa gũkũngũĩra atumia thĩ yothe. Hau nĩho ngũkorwo ngĩkĩra gaturumo mohoro maitũ, nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe oro rĩngĩ wona cihanda thaa 3 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro, tũgagĩkwendithĩria wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Nyambura wa Wamũca mwathereri witũ na njĩra ya ciĩko. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.